You. Good morning Gathoni. Morning to you. Ngai nĩakũmenyereire. Muno. Niĩ ona niĩ ndĩ na thayũ. Na Ngai agekĩra ngoro yakwa kĩrĩgĩrĩro. Gĩa atĩ hamwe nani. Tondũ na ngoro ndĩrararĩte itarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Mũthenya ũngĩ mwerũ nĩ kuga nĩ andiũkĩria mwĩhoko. Na ngagĩkenera Ngai mũno na ngamũcokeria ngatho ngĩendithagĩria Kenya. Mũthenya mwega wa Huduma Day. Okay, to me I call it utamaduni. It is Huduma Day. Kakimendera muthenya mwega na arĩa makĩrĩ mĩciĩ magĩe na thayũ. Na ithuĩ tũkĩrĩ wĩra tũkĩũrutĩra ona ngatho. Maũndũ mothe mekagwo na thayũ na ngatho. Tũrathiĩ na mbere na kũrora na wiki ĩno tũraria ũhoro wa hinya wa Ngai. Ngai ũyũ twĩhokaga rĩ. Tondũ kũrĩ andũ amwe mehokaga Ngai o ngoro-inĩ ciao na thutha magĩciragia he does not meet the capacity. Ukona wetia Ngai ngoroba rĩ tata angĩkũhe na nĩ egũkũhe ona we mwene werora rĩ ucoke ugeciria Ngai ahana ũguo we orerora. You see? Yes. Kũrĩ andũ mabecaga Ngai na makamũmeca na mathina marĩa o maragerera. Ugeciria we tondũ wararĩra rĩ Ngai nĩ ararĩire. Ugeciria tondũ we mũhingĩre nyũmba rĩ Ngai nĩ mũhingĩre kũrĩa akoragwo. Muthikĩrĩria tiga kũbecaga Ngai na tie kwagiu ũhoro wa hinya wa Ngai na mathina marĩa we ũragerera. We are talking about the power of God. Hinya ũrĩa Ngai akoragwo naguo na ndendete mũndũ ũrathangania hĩndĩ ĩrĩa aramwĩhoka. Na ndĩrenda tũthome Isaia 40 tambĩrĩria 27. Isaia 40 tambĩrĩria 27. Israeli uragiteta ukiugaga mwathani ndaramenya mathina maku. Wewe heria ritwa Israeli. Gathoni. Wikire riaku. Yes. Gathoni uragiteta ukiugaga mwathani ndaramenya mathina maku na Ngai waku ndararũmbũiya ũhoro waku niki. Igwe urateta ukiuga Ngai ndaragwĩciria ndaramenya mathina maku ndarakũrũmbũiya muhari ucio ũngĩ. Kai ũtarĩ wamenya kai ũtarĩ waigua mwathani nĩwe Ngai ũrĩa ũtũire agu na agu nĩwe wombire thĩ yothe ndarĩ hingo agaga hinya kana akanoga na gũtirĩ ũngĩhungura meciria make. Igwe ko tari we wamenya we. You see niĩ nĩ njigua rĩmwe ta ikinyita mwĩtĩkia ndĩmũinainie ngĩmũragia ciugo icio ko tari wamenya Ngai nĩwe ũtũire na ndagakua agu na agu kuma hĩndĩ ĩyo nĩwe wombire thĩ ĩno yothe na gũtirĩ mũndũ ũngĩhũgũra meciria make. Ũguo korwo Ngai nĩ atanyĩte na agabanga mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria nĩ akagacĩra gũtirĩ kĩndũ gĩgacenjia meciria ma Ngai. Muthenya ũmwe wa mĩthenya no ũgakĩa na Ngai anengererie mũndũ ũkĩria amũbangĩire tondũ gũtirĩ mũndũ ũkahota kũhũgũra meciria ma Ngai. Muhari ũcio ũngĩ arĩa magĩte hinya nĩwe ũmacokagĩria hinya na arĩa anogu akamaninĩra mĩnoga. Arĩa magaga hinya rĩ tarutha ici kwĩ mũndũ ũrathikĩrĩria arakuithirie nyina ira kana arakuithia ithe kana arakuithia mwana kana arakuithia mwendwa kana arakuithia brother kana sister ararigwo atĩrĩrĩ ũyũ ũraria redio-inĩ arageria kuga atĩa. Inyuĩ mũtarĩ hinya rĩ Ngai nĩwe mũcokagĩria hinya na andũ arĩa anogu rĩ Ngai agatũma manogoke. Rĩu Ngai aigana ũguo mũthikĩrĩria Ngai ũrĩa ndĩrakwĩrĩra rĩ ahana ũguo. Muhari ũcio ũngĩ kauga atĩa? Ũcio ũngĩ koiga andũ ethĩ no mage hinya na manoge na no mahĩngwo magwe. No rĩrĩ arĩa mehokete mwathani nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ mariũmbũkaga na mathagu nguga o ta nderi mahanyũkage matekũnoga na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Igwe ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrakwarĩria ũmũthĩ atĩ andũ arĩa ethĩ nĩ magaga hinya. Mũndũ mwĩthĩ aratarĩrio tondũ nĩ amenyekanaga ndangĩaga hinya ta mũthuri mũkũrũ no rĩmwe nĩ magagwo nĩ hinya ona makanoga. No arĩa metagĩrĩra mwathani either marĩ ethĩ kana marĩ akũrũ merohagĩrio hinya. Andũ acio mũthiĩre wao rĩ ũhanaga ta wa nderi. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mehoka Ngai nĩkĩo ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ ũyũ wathire ũyũ ambatire Ngai amuoete tondũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa akũrathima ndũngĩcoka na thĩ ũthiaga na igũrũ ta nderi. We ũthiaga na ndũnogaga ona maũndũ moka magũtindĩke ndwagaga hinya. Andũ marigagwo mũndũ ũyũ arutaga kũ energy mũndũ ũyũ arutaga kũ hinya ona thutha wa maũndũ marĩa mothe mamũhanĩkĩire no eyũmĩtie. Ndĩrenda andũ metĩkie hinya wa Ngai ũngĩcenjeria mũndũ mũtũrĩre mũndũ ũcio ahanage utathire ta nderi.
athina iguru athina iguru mundu ucio Ngai amuoe athina iguru mundu rikoragwo ni maundu gathoni ugathikithio ni kionero bako gatiriri tutireciria gathoni no etirie ni tondu ni wamenyire Ngai uria turaria uhoro wake atuma mundu munogu anogoke mundu tari hinya akagia andu ethi makorwo ni hinya Ngai akamacokeria hinya andu akuru magathia na maguru na matikaigweta maranoga amen uhoro wa Ngai ucio tuguthi na mbere tukiaragia uhoro wa Ngai ucio itikia uteguthangania Ngai uria witikagia ni ari hinya no tige kuonaga Ngai ta hana mathina maku ni twagucokeria ngatho mwathani na twagutia ni tondu wa wega waku we utumaga mundu akagia hinya mweru na akanogoka niwe twehoka umuthi twaguthaitha mwathani ukorwo hamwe na ithui uturathime Ngai witu tukinyerie wega na waku na utugi waku mundu uyu nogete Ngai urokua mirigo yake umuthi anogoke mundu urathie mwathani uromuhe hinya wa gutuikania ndamuhoera one Ngai wa matu nigetha hote kurera twana twake uromuhe irio nguo meciria makuba kurera ciana ciake ona new ideas cia meciririe wake mwathani muhingurire njira Ngai wa matu ni muthondekere ing'aratua urotuma Ngai mundu yagacire nigetha ciana ciake ikaugaga ni kuri hindu warugamagia maundu uteithia ciari yao in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen, amen and amen. Thank you very much. Thank you very much nigukorwo hamwe nani Ngai witu ongendereke tucemanie muthenya wa rucio God willing no ningine ndoiga ni thank you na ngakwendithiria happy utamaduni day njega muno ndagutiga moko-ini ma team arahuka kiegi na gatonyo wa Bogwa men habari ni kutoka hapo saa 1 ni todo ni holiday kesho majaliwa thina 20 dakika moja kwa gathoni waku.